Mwaka wa 2018 nĩguo mwaka wa mũthia ũrĩa mbura yaurire ũrĩa yuraga imera cierĩ cia mbura nene na mbura nini. Riũa rĩanjĩrĩirie gwakĩrĩria kuma mwaka ũcio na mwaka wa 2021, President wa tene Uhuru Kenyatta akĩanĩrĩra ng'aragu ta thĩna wa kĩbũrũri. Ng'aragu rĩu yakĩrĩirie ũndũ ciana irĩ ũgwati-inĩ wa kũgĩa na mĩrimũ na nginya mathĩna marĩa maumanaga na mĩrĩre mĩũru kaunti-inĩ cia Mandera, Baringo, Tana River, Kajiado, Kitui, Makueni, Marsabit, Nyeri, Turukana, Wajir na nginya Lamu. Ona atumia arĩa marongithia marĩ ũgwati-inĩ wa kwaga kũhũnia tũkenge tũrĩa tũronga. So we urge the government with due respect to declare this a national disaster. The same way there are subsidies being given out, especially on fertilizers, we want the same extended to the pastoral community. Pia inaathiri insecurity kwa sababu kama wengine wanabidi waingie Boni Forest, Garissa wameanza kuingia Boni Forest, Lamu wameanza kuingia Boni Forest. Sasa inakuwa shida na KDF, hawezi tofautisha wale majangili na wafugaji. Muingi wa kaunti cia rũgongo rwa bũrũri ta Garissa, Wajir, Mandera gatagatĩ ga kaunti ingĩ ũrĩa wonaga umithio kumana na ũrĩithia wa mahiũ waya gũthiĩ hathara nene thutha wa mahiũ mao kwanjia gũkua. Atongoria a kaunti ici makĩendekithia arĩithi metĩkĩrio kũrĩithia kũrĩa maragiragio kũingĩria mahiũ mao. I think even KWS also should appreciate and allow animals and people not to die at their doorstep. We want those conservancies and those parks to be partially opened for our animals to graze until the rains. Rũhonge rwa rĩera rugĩte ona mbura nini ya kĩmera gĩkĩ ndĩkura ta ũrĩa ĩratanyĩtwo, ũguo gũtigũkorwo na magetha mega mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ na nginya kĩambĩrĩria kĩa mwaka tũrorete. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.